Umaga gwitũ thĩna thĩna ũnungaga tamasha na tĩgũtikinyĩkaga rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũreyonera rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũreyonera ona ngĩnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Saimo achiwa ile ya jeje wa Chamscom Ruta ibera brother Ne madina ne moru no meniragia mundu akonota desiragia no wega wa Ngai ni atenda ritho atoi no wega wa Ngai ni atenda ritho atoi ona ngiria kanyama tureke tu kameruke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro waka ũrĩa mũmbata wenderie spia cia rori ũjũragia kĩmũndũ mũndũ ona tũtirĩ rũruka ona tũtirĩ arũrĩra korwo nĩwe worio waiga ndũrenda thĩna korwo nĩwe worio waiga ndũrenda thĩna ona ngĩnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro ofamua maovakado eithekadani Baciarirwo na thĩna wĩkĩrĩrwo nguo iraka ũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũru nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũru nĩkĩ ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Jeje wa Chamscom na uraka brother ile ya sakika ale onaibasha wakiza kayo ile ya jesio de anaikuru wĩkĩrĩrwo nguo iraka ũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũiru nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũiru nĩkĩ rĩrĩa ngũnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro kamena no kaudia nĩũrĩa ndarĩ na thĩna ndagakinya tuonane nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩrĩ na kũingĩa nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩrĩ na kũingĩa ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Thank you so much Ugo nĩguo ndĩraiga gũkahiana kũrĩa gwĩtagwo giugiu tũroka kũmwĩra tumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro brother wona tũkĩhiũria rĩ ngetwĩhiũrie na tĩgũtikinyĩkaga rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũreyonera rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũreyonera ona ngĩnyua mũcuba
Mushuva Tureke tu Umeruke Umete kura Kemunya muheruruke Umete kura Tatiriwa Kembura kiharorokie munyamo Nakwiraga ugikaigua muini akeina ri Wona wasingo batha Umete kura huta Nĩ kwa ũndũ agereire Ũngĩtuĩria Waitha kana thi gũkunda mũcuba Oiga ithaka ndirakwĩra Buraki Anyurere yothe yoyaga video Mũthenya wa cuti Kagane mwene ndĩ mwana wacingo batha mamietagwo mũkami Rekei ngunde Rekei emeruke Umete kũraya ta tĩri wa kĩoro Tatĩri wa kĩoro Thank you so much rwĩmbo rwega mũno rwa ithaka wa Jane nyumĩte kũraihu ta tĩri wa toilet Rekei ndĩkenere Wona mũndũ wĩna gathuti kega ta karĩa kararĩ na Pastor Ben ka pink Na bold men wear pink aigire agĩcocera maithikiri gũkũ akĩendia CD mũtiramwaragĩria No rĩu arahota gũikara thĩ agatara mũhothi mande na Sunday na Monday mũtingĩreka ũhe mũcibi wa mũhuto Ũrĩa arathi kuoha mũcibi tigarai nake Mũkambia maũndũ na tĩri wa kĩoro Ũrĩa arenda kuoha mũcibi mũkambia Kono ina rwĩmbo rũrũ akiuga Orĩrĩ ndĩroha mũcibi Mũcibi Ona andũ gũkũ rĩ ndikũrehagĩra njorua cia kothi tũciguaga ũkaigua andũ maumĩte kũraya na magereire maingĩ ta tĩri wa kĩoro na makona maingĩ wakorwo nĩ kahinda gaku ga gũikara harĩa Saruvi ndũrĩa kanyama werĩa kanyama gaku tondũ we nĩwe ũĩ no mekwaria wenda gweterera atĩ mũndũ agũbange ũrĩa ũgũikara ona no mabange ũikare ũrarage kĩoro nao me kĩoro igũrũ marakwĩra no anyita menda gũgũbangĩra mũtũrĩre very nice one rĩu tirwo tũgakĩrurumagia kũrĩa gwĩtagwo ngirũngirũ na twaria ũhoro wa Friday ĩno kabagara tũtigĩtũndĩrĩte gabagara gũtũndĩra hĩndĩ ĩyo kanua na nĩ harĩa reri-inĩ tũkaugaga rekei kamerũke kabagara gekanua nĩ gagatwarana na tĩri wa kĩoro ĩni tĩri akĩrĩ kwenja tũrenja ti drama thank you so much tuthiĩte wega rwĩmbo rũu rwa tũkinyĩria ciendete wega thaa 5 na ndagĩka 26 brand new waimbi wanaimba nyimbo mzuri sana aini erũ kana gũtirĩ na nyĩmbo ici ndio ĩrĩa tũngĩraikara aini erũ rĩ nĩ ũkaigua mũndũ athi studio akaina very nice song yes a very encouraging song a song that Kiria now when you sing along ona ukaigua you are proud of yourself ona maikiro wena rwĩmbo rwerũ rũgĩthakwa mũthenya kamande wake kamande na likirikiri kinai utira likirikiri kinai na message koguo tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ nyĩmbo njega umete kũraihu very good songs nyumete kũraihu ta tĩri wa toilet we are from far ukituona hii barabara Mungu ametuwezesha ametutoa mbali taru ukiri anko yakwa wathire thibitari ni undu wakwa niki njerete gwake riu bafu kwao ri ni nyumba ici self contained riu ndaumite gicagi na bafu kuria ni majure tunyamu twa gwithamba tutauro cietagwo bathing towel mundu ethamba ugatiga kanyamo gaku hau na turenda aigwe rwĩmbo rũu rwanyumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro amenya tumĩte kũraihu na aingĩre video ambe one rwĩna audio smart mũno yes one kũrĩa andũ maumĩte andũ maumaga kũraihu ingia pale YouTube uone hiyo video ĩtagwo video ni video aya rĩu ni anko mũthenya ũmwe rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ngĩkora kanyamo ga gwĩthamba hatirĩ wait a minute waikaraga gwake koguo nĩ nyũmba ici ciĩna tuge nĩ one bedroom yarĩ two bedroom ĩna kĩoro na bafu koguo waingĩra bafu ũgakora gatauro ngethamba nako nĩ gaku iu na gethamba nginya na mũka of course Nĩ mũthenya ũmwe ndakaga rĩ na no tũkũrĩa kabagara gĩthiĩ kĩũria my sister rĩu kaĩ kanyamo ka nĩ mũthuri wa your sister wait ũyũ nĩ mũthuri wa your sister wa my sister ũraikara reke tũthiĩ na wega nĩgetha nyite ndĩrathiĩ ngaikara kwa wamũkĩra wanyu rĩu Waithaka ndakĩrĩ o hau rĩu Waithaka wa wamũkĩra witũ rĩ
Gũkũ. Rumo nyũmba o ĩyo. We waikara kwa wamũkĩra, niĩ ndaikara kwa wamũkĩra witũ ngakora bafu hena gatauro. Nĩko ndĩrethamba nako. Arabu we mũthenya ũmwe ndakaga-rĩ maikarĩte hau gĩtĩ-inĩ-rĩ makĩona TV-rĩ ũgĩcokia kĩmũbu kĩnyatha. Aca ndĩ mũrakaru mũno tondũ ndirakona na maĩ nĩ mahehu na nĩ ũrenda gwĩthamba. Ndĩrenda gwĩthamba nĩ mekũhora nĩ mahiũ. Ngĩcoka ho ngĩũra Teresia witũ kanyamũ ga gwĩthamba kaĩ mũtwarire kũ? Kega kumuthi kĩnyũria karĩkũ karakoragwo bafu. Arabu akĩnjũria atĩ karakorwo bafu tondũ nĩko wĩthambaga nako. Ngĩmwĩra nĩ ĩtiga itũ. Ndatiga bamĩrĩ. Nĩ ona ndirĩ na ũru gagĩthamba na mũthuri wa kũu. Niĩ hakwa ta mũndũ. Am I entitled to give my opinion? Yes, you are. Because it looks like I'm not supposed to give my opinion here. No. Your opinion is very acceptable. Is my opinion welcome? Yes, very welcome. I have no problem. Na gatangari gaka gũkorwo atĩ mũndũ wa njike kanyamũ ingĩrĩa. Nĩguo ndona. Nĩ maramenya ũhoro wa weekend ndũkoragwo very good. Okay, takoheana nayo kaheo. Ngai okaga ũguo. Nĩguo ũcio nginya nĩ atũma opinion yakwa yũrĩre. Na niĩ nĩ ngũhe mũndũ ũmwe ranji. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũria. Ndirĩ na problem na Teresia witũ. Ndirĩ na problem na gatambaya gaka gwĩthamba na mũthuri wake. Gathũra kahutanĩtie na mũtumia. This is serious. Na nĩ warorire. Nĩ ndiaumĩra ndurĩtwo nĩ handũ. Tigo ũturo. Ndaumire nginya ithemithũ ndangũrũ. Mũthuri nĩwe wambirie kuma. Indona. Nĩwe wambirie kũruta ona kĩrĩkĩo athiaga thibitarĩ. Kĩnji kũgĩa ndangũrũ. Koguo we warĩ na problem. No nginya. Skin. We ndaumĩte gĩcagi. But you're innocent. I'm very innocent. Niĩ njũĩ nĩ gaitũ ithuothe. Tondũ ũngĩkona gaĩtigwo babu-rĩ nĩ kandu othe. Ko nĩ gake. Ko nĩ ko nginya thuruarĩ nĩ ũgwĩkĩra. Nĩ cia andũ othe. Ona rĩmwe ingĩathire njage-rĩ ruta mũthenya ũcio marĩ kuo-rĩ niĩ gwĩthamba nayo ndakora. Mathakore gĩita maĩ. Akarigagwo atĩ kaitomaga. Ũgeciria araita maĩ ti kũhũrwo. Nĩ gwĩthambaga. Na ndĩreciria ũgĩũka harĩ na iria ciĩtagwo Sunisa cia marĩithi. Ũtarĩ seamless. Nginya mwĩrage atĩrĩrĩ. Big up to our parents. Matiakorire seamless. Mũgore cia cotton ici citiranyita thabuni. Gatauro-rĩ. Oh God. Confidently na rĩmwe no kũhura nako iratũ. Ũgacoka ũgakakamũra. Gakamũra ngahiha wega ngagacokia hau. Jesus Christ. Ona mũthenya ũcio ndarehete thĩna mũno nĩ kareherio nĩkĩ? Gatauro gaitũ. Teresia witũ. Kĩa gatauro gaitũ ga gwĩthamba. Nĩ gĩcagi twethamba na kamwe ithuothe. Mũkinyi. Ũrĩa wakora bafu. Mũkinyi wakora bafu ũgatũmĩra. Ndarigagwo rĩmwe atĩrĩ nĩkĩo wĩna maĩ ũũ. Ndangĩhota kũribariba omithie biũ. We nĩ waribaribaga. Nĩ niĩ ndarĩkia ndaribaribaga nĩgetha ũkĩũme. Nĩgetha mũndũ ũratũmĩra next-rĩ. Ũgacoka ũgakora andawe kũrĩa. Ngethamba nayo. Ciĩna maĩ. Ũkoga na ndanamĩkamũra wega ĩna thabuni. Ndanahiha wega. Koguo ona ndũkuongerera thabuni mũingĩ. Ona ũkiumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro. Atĩ ona nĩ ndĩrethambaga nako kwa my aunt. Kwanza ka you auntie. You know. Akarigagwo nĩkĩ gatomaga no hingo ciothe atiga akanĩka. Ũgĩcoka hwaĩ-inĩ-rĩ nĩkĩo mambĩtie gũkaruta nja kome. Na niĩ rĩu mawĩra marĩa ndarutaga nĩ kairaga.
Utahero riko. Jake gucagia mogotani ndoko uguo. Uno imagine ndite ngithigina. Ngithigina bena thuru ria yo sister. Yagirwo na thina. Na ni uthiaga uguo gakiro karuta gicunje gia 10. Nyora taru mai tuga mundu angicera gwakwa ethambe nako ri. You tithe. Ati gocokia ngatho. I tithe. Nikira ngai ni thengio. I tithe. Tumete kuraihu. Na gwithamba tuthurare twa ciana ciao. Ciothe bata ni mba yatigwo niki. Na ibafu. Uguo sister enda twithambe nayo. Tauro. Ukwihura na uria wakora. No hau hao ri manikaga tauro hau nja. Riu ni ngithi bafu ndaikuaga tauro. Na mukinye gutumira uria ndakora hau ukaigwa ni muigo ukaigwa kari hau mare gakuribariba niki kama na yenya thiko arabu aratigia ndawa guku mukinye-ini niki no that's it Wakiri ni maginya matiko njoria kogo ona ugia koria kanyamu gakwenja ni ungenjire nako yo ndakinyete handu tuthipiki ndatumira ngacokia hau itigathire Ajera terere. Wakora kanyamu gakwenja njegengeni. Genja. Iwa ndacokire gucirithio muthenya ucio riu niguo ndaugira ndeto icio ciothe. Oye, but we ndo amenyaga. Ndio ndo uguo niguo twagiriire. Iyo. Na no niu haha. Nyumete kurahuta teri wa kioro. Wona ngikunda mucuba. Tigana na ni umeruke. Na ni wacokire kurwara gamu. Uthie kindu ndarwarire nio marwaraga. Tondu we wa makorete. Ni ni nyumiriirie magego. Ni ndingirwara o nio ndaiguaga anga ne maraimba gamu kini. Bleeding gums. Ukaigua muthuru wa my sister akiuga kiromo ni giake ni ikiria gamu ni ratura ni ratuniha. Da shoka gwiciria gatauro kau. Gatauro ga gwithamba kangeria ni kona thina muingi muno. Gatauro ga gwithamba ona ndungihota ni gacoke no tugacokerie ngatho kageragia maundu maria konaga na kageragira ri kau gatauro kono ikoneka mundu kwi andu makangiona maingira bahu gakora uragie keha na ndakona ndaingira ni kanyamu very traumatized ni karagia ngai ga maundu maria kageragira but that's very serious. It's very serious. Aiko heido seguro no so. Karageria we bafu. Yeah. Wakira pole. Tondu. Wakira ni ndoka no umuthi uri ukuona. Ona ngigiro no guthondekwo National Towel Day. Yeah. Actually yeah. Ona handu ha guthondeka kumuthine kanyamu ga bata muno. Bata muno. Maundu maria konaga, maundu kageragira, kundu kageragio. Kageragio nginya na mwaki kau. Thabu. Na kororaga ongeora kangiriri thutha iki akoroge kahoiti tatikuma rangi wagora ka maruni wiki ĩmwe nĩ ka brown na nĩ gakamũre na gagathambio ndĩ understand gatauro nĩ karutaga wĩra mũritũ mũno kaĩ arakumuthika indo kanĩkĩtwo gakoo gaikarĩte kuhumuka. Thank you. Thank you. Kai. No imagine ukahothete your sister muthuri wake na kiheke mweke age to hatingi akiheke mweke behave gatawe na kyo gitamenyaga gikoya gikethamba nako na ni kamwe. You look at hygiene, tauro is a serious issue. No rujo ni ndoragia atiro anakinegenia thina wiha wendo amenyaga ni andariga gwatiriri thina wiha hygiene tondu wariri wetha bari ithe ndwagathambia no taru tondu ni wakuukirwo ri gatauro gaku nduri ndungihuthira na kamuthuri matumia waku kana ringiaga nie kandi ndakuuka nduri wakuuka ungitaka kanyamo kau ndakwira urage kamura urage ni taru joka gwaku gwithamba na gaku urage kamura you're disgusting no urage kamara
Ketore kabagara. Tukirie ngima. No thina we hana ni wagakamura. No we thambira kirai kimwe nani ndethamba no we kirai we thambe. Kirai ni very tofauti. Tondu ni uguthambia karai. Ona gatambe waragithambia. Ai kire kirimo. Ona mbura cigithe nduikaga ati ndukamuraga. Koguo ro ikire nguo yakwa. Ingirira thani ri. Ndungiwa thani yo wikire irio. Ni nguthambia. Thina wi hawa kanyamu ga gwithamba. Gatauro no ni karakihutia private parts. Owe kamura. Tabaka dole moge. Tukiguraga private nguo cia thini cia mutumba. Na ni njikire ni athu. Ni andu Na ni gekire. No gukihura. Wega we. Akiri undu mwe kanyamu ga gwithamba. Ona ko ndirakihura. I don't get the point. What's the point here? You're a fool. What are we discussing here? I need to go home. You did it, What's the big deal here? Pero kuba ginya ka G-string. Heri tuko tu athungu. Na mundu aroraga haha kana nige kire muno. Okoya kangi. Koguo ri urora thia. Kabadie mundu muiru. Pena gako. Nero itaki githamba na kaendia ni wakwa. Ikimurwaria. Tora ikirene ni ikimurwaria ka infection ka muthemba. Urage kamura. Aiko no uthie gikomba. Ugure hardware. Njikire ni muthunguri. Uthie uhure wikire ri. No tishi andu. No ko we so proud. No thie date. No thie date ri. Okay, ndadurore njikire. Ene. Na ndu yekirete wa kahinda kaigana atia. Fatane ndagakoye ndaruku muno. Thie date. No ti ndio gisomera handu ironeka. Ucoke arĩ wetigira gwithamba na kanyamu ka mundu ungi. Uramenya. Atika banie uwi. Niwe mitugo yakwa. Kaigatia. Otige. Shokera wega. Ehe wakiri Stacy. Tuonekana wakiri hane tugutigana na ngano cia marimu. Agikorwo maningi getio mundu mukigu ni ngagutwara we ma I swear na tigo kuruma seriously. Riu ndakigira hana ndageria gwikithia mathabu logically njikithia no ume haha uthi gikomba woinamirire haria thuru ari cititwo ndaikaraga hostels gara ndaikaraga hostel yetagwo mawingu haria marigo-ini haria thiini fig tree he mawingu gikorwo ngai ni atukurire ngai atiru uthie kundu turathie andu tukara nao kou ni twathikire igua. Oh God, thank you, Jehovah. Hau ne mwaciguraga tuguraga au ngara uguo ni wikirite cienagio ni njogua wa cira kuria taruta wira ni kwaingitwo mukagura njogu niwe wendagia endagia second hand cia kuma US ndecire nä airandi koguo rä nä ndä roya nä ndagå wathi wathambia ndahå ra yoma ndarinda å tukå må gima aingä matirindaga ndahå ra kwarinda yake no nä ici nä ciäkä ragwo ndawa no nä arehi na ngä å ria gä komba ndogo Justin wa gä komba ndogo nä ciäkä ragwo ndawa mekiraga ndawa ya riri nigetha ciganire hau cirahinyiririo cikiragwo ndawa ati mutikarware ne ndawa nigetha ciganire hau iri yes oguo ri ni wathambia ni ndahura yoma ndekira wekira ndathie rwimbo wathie ndeti na watinda ukiurura rekere tore kamo India na nginya tiga theru ga strip dancer gathia nawe hana oguo kuria macuma-ini gathia na koina kiaku kathira gakihiuria nayo kuria kwihiuria ndekira wekira worura nayo wathie ndeti no waigua nie ndrethamba na kanyamu ga gwithamba kene ukaugaga na hindi ĩyo wĩna ya mthumba ene what's the difference rĩu ũrona atĩa ndũkanetigire batagathambio
na gakamurwo kaigwo hau ni njoke ndithambe nako riu thina ni riri ni hakorwo hena ũmwe ũtarenda gũkamũra thabuni wega no angĩkorwo nĩ gũthamba na ũkamũre niĩ ndirĩ na thĩna koguo we ndũrona makũragia kĩ nĩ njũka gwaku ndare rĩ niĩ nginya ũmũthĩ ũnyonaga nĩ kuonerwo nĩ njũka gwaku ndare ũndware ũnyonie babu na ũgatigĩte kũu niĩ ngwĩnyua nako maĩ wega biũ na ngũrie harĩa ngwanĩka Muthoni nyandĩkire gũkũ babu kana nja koguo rĩ ona ũngĩkorwo ũthiĩte gũcera gwa gathaia rĩ na ũkorwo ndũgũkuĩte nguo nĩ warara rĩ no wĩkĩre gakũgĩ gake ndĩcikore babu niĩ ngwĩkĩra proper wega biũ niĩ tondũ no ũrĩa ũngĩra gũtirĩ gĩkomba na twĩ mũcemanio ndĩmwĩrage na nĩ ĩrahihinya atĩrĩrĩ ndingĩaga gwĩkĩra niĩ no ũrĩa ũkorogotete gĩkomba akĩrĩ ũndũ ũmwe na woka wahũra na thabuni wanĩka wekĩra thĩna wa gwĩkĩra yene rĩ wĩha na gathaia nĩ ũkoĩ ngĩmuonaga nĩguo katene agatinda handũ ndorũraga na rĩrĩa ararũra nĩ ekĩraga mbica Facebook ũguo nĩ tũmenyaga kũrĩa rĩ ũguo nĩ wĩkĩra ngarangũ yo nĩ nene ĩyo arĩ ũrathũkĩria ndũrĩ mũgi Brandon ndwambe ũkome ndwambe ũnine hangover ya Titanic kai wacira wa idi nĩ akũgeithio Wakiri we nĩ waigua ndeto iria ciĩ gũkũ Gathemba arĩ gwa sister yake arauga aumĩte kũraya ta tĩri wa kĩoro ta rwĩmbo rũrũ rwa ithaka wa Jane agĩikara gwa sister yake athiĩ bafu agakora gataurũ ka gwĩthamba ka sister yake agethamba nako rĩu akaheana atĩrĩrĩ tera Wakiri version yaku ngoria atĩrĩrĩ Wakiri ngĩnegenio mũno no andũ nĩ marathiĩ makagũra thirarĩ kũrĩa gĩkomba cia mũtumba na nĩ njĩkĩre nĩ athũngũ na ingĩ ikahũthĩrwo ũru mũno magekĩra magathi magathambia cikoma magekĩra na we nĩ ũĩ Teresia wanyu na niĩ njũĩ Teresia witũ thĩna wa gwĩthamba na kanyamũ gake wĩha yona ingĩthiĩ kwa Wakiri hana drama like a video yona ingĩthiĩ kwa Wakiri nĩ gwĩthamba na gake ngai reke twambe tũrĩe kabagara Wakiri arĩ haha Tunorwo Kiwatho no ndĩrona macambĩki aingĩ makiuga atĩ o nĩ marona hanga nĩ hara make sense arabu no they are supporting me these things we do them yes no we na niĩ ndĩkĩrĩrĩkĩrĩo mũndũ wa gĩcagi but it is impossible it is very possible koguo no wĩthambe na gataurũ ga Stacy wega biũ how niki gakire kũnyita mũico na mũico ndĩkũmuthe kaĩ kena formula gake karĩ digital tondũ wa digital ngai ya kabagara maitha waku tũrĩa kabagara tondũ wa ũru niĩ Friday nĩ ndĩragũtwara girigiri twĩ kũrĩa girigiri harĩa wanjani harĩa reri-inĩ ndagwĩtigĩra tũtigathiĩ mũciĩ ndũganethambe na karũnja na ndona nĩ kega ngue oh my god rũnjoragie keha justice for gataurũ tũrĩa kabagara Friday God willing tũgakorwo kũrĩa girigiri harĩa hakuhĩ na reri Kariandusi andũ a Kikopi Kĩhunguro andũ a Naivasha Rangaranga Kayorege harĩa nĩ harĩ nginya cukuru wa thũngũ wĩ kũu magoko nao maharũrũke hau Kariandusi silent kai etagwo atĩa ndĩrariganĩrwo nĩ bara ĩyo inyuĩ nĩ maramenya matũra marĩa marigicĩirie ma girigiri nĩ ũgoka kũrĩa girigiri muoragia kabagara kaĩ tũhetũkaga hau tũgathiĩ Naikuru tũgathiĩ Moro tũgathiĩ Nyahururu tigai gwĩcokia Karau kwanza Jamaa supermarket kanini nĩ kũrĩ kanini wholesalers
Netwa invite this Friday. Tugicanjamuka. Wewe na nduka kau na ni ukwenda kumenya maingi megie kuiga go stock mutu uyu wa kabagara wa Raha Premium, thabutha njega, keki njega. Na niwe ni about 20 kilometers from my home. Only? Yes. Ni kuria marewa mukaharuruka ginya Kavati. Anywe ona mwe hau 20. Igirai hau ka etagwo ya Gatumani. Niza ni ya Gatumani mugaikuruka nayo. Ningamenya uria mugacoka. Muke tucamanie kwa beto canjamuke. Tugathie miharati. Tucanjamukire hau. Turie mandathi. Yes. Thabutha. Tuinerwo. Raha Premium. Yes. Turie ngima ya kabagara. Yes. Tukuhe mutu wa kabagara nigetha wona wale mutu ucio wathie nduka-ini riri hakuhe nawe, wewe na mukawa, wewe na butchery ta Thiro wa Classic Butchery, ugarugagira ndunguku na ngima ya kabagara. Imagine. Na muthenya na anjie guthambia butchery tondu niho tukaria ni ariganagirwo athambia thaburia ni uguo. Aya no gatauro gaka. Koguo girigiri na maria matura maria marigiceirie ni tugakurehera karango wa muraya ndari akinya girigiri ndari ni randu wa girigiri ni tugakurehera Edi Gathenge ndari akinya girigiri himself atoinira Wanjiru ni akomosa ni tugakurehera Waithaka wa Jeni Karaiko Master himself mwenyewe. I'm telling you, this guy is talented. Iheo Twena ma-t-shirt twena reflector jackets twena ngofia na iguru oguo tugakorwo tukineana twena calendars na tuneane mitu igwe ukigaithania oguo kamba kanengerwo mitu iri oguo na mubunge wako witagwo Honorable Martha ni amba kunjira ni akangurira mbiru ciganona ucio actually ndari aramenyo uria tuheagwo tutiri hindi tuoyaga less than 50 bills. Yeah. Sorry, do something 50 and above. It's recommendable. Kiroshe Senator, we don't do anything less less than 50 on a chronic hair. Tuoyaga 50 na bera nyitika nigetha andu aku ri andu aku makahona maigue wega na ni mutu mwega na tutirakurehia ini. Imagine na ni mathaa matandatu peke yake taigue na ni tukureheire andu othe ukio mageithie igue. Imagine utuko ucio gukario aretwa atia Honorable Martha Wangari muthenya ucio andu makaria mauge ni Honorable Martha Wangari. Yes, ona matikamenya ni tukurehete ongi tuega normally 50 not odo you are a lady we can take 45 bills. Let's do 47 because it's her. Ona na tamu ege nayo ni Rift Valley County. Koguo girigiri na matura maria marigiceirie, are you ready this Friday? Ndacoka nderero tutikambata ati ni tukanyihia hwai turaunyihiria ku ikaigirigiri kwina maundu maingi atia. What is there? Haya maundu maria wendaga tareke haha ndore no wega heya maundu maria wendaga Mutikandigeja ngekethera thomeka tugathi handu haretwo riri Fresh Cuts Bar and Restaurant niko tugathi gwithamba geku ako girigiri hau poster Fresh Cuts Bar and Restaurant girigiri poster grounds ni ndo akona muini mweru mweru ndaga gikorwo ku hare hakuhi na Eastmart supermarket kwanza ni maraiga mena mutwe wa kabagara ne mastokete already ni tutigagiria Fresh Cuts Majioni Fresh Cuts the same Friday night girigiri riu ni twakimwamulia we are talking at Fresh Cuts. That's where we'll be talking, you know, this Friday. Riu hare reri-ini tukure Thiro uthambia buzari ngoko ciake isawa nacio no ciana thutha tafadhali na arabu ri cabi yo murute riri ni cabi yake ro iko ikirwo kamukebe-ini rutwo kamukebe kau tafadhali turakurehera ageni a Nairobi etha key holder Thiro gora key holder tamweherie kati-ini hau mbere kwikira bucari weheragia kati-ini u na haha the yohereirwo tucuba twina mai ndu wa guthi na ruhuho niturakurehera karangu na gakorwo live tafadhali na nä akauga share niturakurehera Edi Gathenge ucio to nginya ukeherie ko ni Gathenge to nginya ukeherie no karangu ri ni undu wa live ri ona muini mweru ndugite no we ugite ya muini ndugite Karaiko tafadhali
No te ya ithaka. Hereria kate-ini sabu wathi kuingira ne guitaga. Ire biru. Biru nä tå gagä korwo twä kuo maå magakorwo me mega mä rå nä marorie tå rathiä rä Easter tå gakorwo kå henyu mä rå Gakoro mona nä tå gå ka. next week nyä rä a J Detox nä ngå mwä ra kana nä ngå hota gå ka kwanyu nyä rä Nyeri. reke twambe tå ndiru na girigi na matå ra marä a marigicä irie This Friday. my uncle CS Moses Kuri aranjä ra atä rä rä your uncle has a birthday rä u ici nä njaro cia kwaga kå hoya må tu. Happy birthday, uncle. Happy birthday. Uncle Moses. Happy birthday. Son of Nguro. Yes, happiest birthday. Akinye ke? No, 70. Stacy kara. Komui. Stacy. Yes, 70. Tari champion. My uncle, happiest birthday. Happy birthday. Nitogo gutumanira keki. Kuma kwa Valentine Cake House acio nio marugaga na mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour, cupcakes. Na jaga maisha. Nä ndå aratigire atä nä aratigire ndaiguire erwo kå u Kå gaärwo no wä re må ndå wa mä aka ä å guo mbere ya ciana ngai nä ndä ramakire reke twambe tå ithä rie happy birthday Uncle Mutha kaba mwena wa ngai rä u Joyce Kuri atwä re kå rä a bangä te kä rä a surprise birthday kuria ndangä surprise one birthday thaa ota gå korwo eramu kä rora eno må tinda mumweteire na keki yanyu. Happiest birthday. Happy birthday, sir. Happiest birthday, sir. Enjoy your day. Enjoy your day. Ngai akurathime muno. Amen. Na araruta wira mwega. Riu ri Petans matwirire ati nigetha twageithio na Wakiri. Petans marauga ungenda kwaranĩria nao no wĩgire rũhonge oru wothe rwao bũrũri-inĩ ũme na honge igana rĩmwe kana ũhũre namba ĩno nĩyo 0707 490 390 Yes. kana wĩingĩre page nao kũrĩa Facebook wethe Petans Technical College nĩyo PIPS kana wĩingĩre thĩinĩ wa www.petansdrivingschool.ke. Yes. Ũririkane atĩ ndũgaikare idle. Yes. Ndũgaikare hau mũciĩ ndũkareke mwana waku aikare mũciĩ nĩoke Petans eke short courses Yes. nĩgetha agĩe na certificate akahota gũthi kwĩyethera wĩra. Na nĩ maraheana 30% discount. Yes. Mena sponsored courses kugerera Petans Usalama Foundation. True. Oguo hora 0707 490 390. Yes. Othikura gwa Petans you start your career journey in career guidance and counseling. Ona haria live girigiri nĩ manjia gwĩcokia njamba ya rũrĩrĩ kaithuĩ taragĩtũgũrĩra mũtu rĩu ena birthday no tũmũhoe rũciũ Ũmũthĩ nĩ kana no agĩtuĩke atĩ nĩ mwana gũkinya Friday agakorwo na thikũ ithano ona tũgĩkinya thinacara hwaĩ-inĩ rĩu nĩ atĩa nĩ kana thaa ici no girigiri to nĩ makĩmwendete kuria itũ to rĩu we no kĩrĩ hau rĩ kĩrĩa kĩngĩoneka ũkuona atĩ ona wĩna birthday nike birthday ũgĩte nyingĩ kuma rĩrĩa wambire gũkũngũĩra rĩ imwe no ũsuspend warĩria andũ a girigiri ira kamara hwaĩ-inĩ ngĩkoma no kabagara nä agåkĩigua mateta ma girigiri kaba mwena wa ngai nä agåtwĩra kaba mwena wa ngai ndagwĩra kaba mwena wa ngai nä å horo må nene ndonire mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũrĩa gwitũ gĩbĩbĩri former president His Excellency former President Uhuru nä arathiĩte memorial service ya mũtumia wa former MP Kipipiri wĩtagwo Amos Kemunya aikio gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ ona andũ makĩandĩka our favorite tumekumiss our hero you left us nĩ marĩ ndathi rinki ũrĩa mandĩkaga ũgacirĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana Kenya marwarire kaĩ mendaga atĩa Kenya rĩ we love you namoga Ishaweri loading Ishaweri tap rikiki Rinai na rĩu marandĩka atĩa our favorite president we miss you we wish you were here
You have been so silent. Speak on the dollar. Dora de kinyete Ishaweli. Ate marigata. We miss you. Oh. We wish you were here. Na emojis ya wedo, our favorite president. Best of all time. My all-time president. Last year, July. Ishaweli Roding. Toka wede. Daisy. Oh, my favorite. My all-time president. Tumekumiss. Tunakulomboto. Bona ukutuambia ukienda. Bona unanyamazaga. 2023. Ishaweli Roding. Your time is over. You thief. Akabagara rosine no. Nemo ici. Mtu wa Malone. Mulevi. Hey there. Toka wede. Yes. We want a sober president. Mulevi wewe. Mulevi wewe. Friday, mama na madhiko. Oh, our favorite president. We miss you. Talk to the dollars. People's president. You left us. Prodigal. You left us prodigal children. We miss you, Aki, Mr. President. You are handsome. We love you, Akitambi. Erasia. Toka wede. Maliza tam. Unazidaka kwa press ukiongea. Mulevi. Yo kiomaga. Ngai wa matuire. I love Kenya. Idira ko describe Kenya urociria ni wana. Nyene ndirethikirie Kenya ni Kenya. Kenya ri. Kenya ndiri ngatho. Oh, ndengenda ciothe. Every digital platform Kumwenda. Mariga gatia. Na kumumisi, we love you. How is Ishaweli? You even looking peaceful? Yes. Ona ru thaisi ona taru angiumiririo guo tene mamwita murevi. Reu. Thaisi. You are so handsome. You have maintained your body. Erasia me. Mona gadeo. Yo kitabu ni ya maroon. Mwizi, mulevi. Tamu yako imeisha. Tunakuja kukojoa kwa geti yako hizo. Utajua hujui. Saturday. One. Okay. Fast forward. 1 year after. We miss you, our president. Bona akiwongeangi ndio ni akira muno. Bona huongeangi. Itithania rorere. We niwe kingpin witũ. We niwe wĩna mũthĩgi. We niwe kusema. Kaba rĩrĩa warĩ ho. Ati you are aging like fine wine. Yes. Oh, Uhuru gaito. We have your dress code. We have your shirt. Edegema. Razia mamutaga wa mashati. Wa mashati. Ona he mũndũ andĩkĩtwo we have your cardigan. Cardigan nĩ burana. Kari nayo. Omura kojo urare. Ageka. Nĩwe kinya akiuma Facebook. Agĩtoro gĩtha. Akiuma. Akiuma. Ndĩkũrumwo. Haya maracoka Facebook Saturday. Maramwĩra atĩa? Oh, we love you. Na nĩ mamũingatire Facebook. Our all-time president. We don't love Ruto. Please talk. Talk about what? Umenona. Maintain. Tukwendete ta ngui. Marandĩka. Kingpin witũ ma. We nowe. Na wathikĩrĩria aya me.
Na magacoka makera gatonyete makirikia ndio yukio maga kagege gaka riu gatonye magatheti makome top ni watwirire tukia kuigua we jamba ya rurire gatonye edo gatonye kera kinya mbica ya mutumia kero atia kagege gaka haria mameme mau Urabi ndio wa mashati ni shati irekiraga tumbo karai hiyo ni pombe hiyo riu our favorite president Matha ukamyevyone Petans Technical College Nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 Petans tukikurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririe just for you na cioneta web design ICDL networking pastry and bakery photography film production Chinese French Spanish na igeyige arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi tosherere campus Shito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage, Horathimo, 0707 490 390. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi, ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hata kama yeye ni kiongozi wa upinzani, tunaangalia Raila kama mtoto wa nchi yetu. Committed to working in close collaboration with our valued partners including the Africa Union Commission. 80% ya jeshi hapo, 80% ya KWS hapo, 80% ya Kenya Forestry Service hapo. Sijaona serikali ya kulazimisha bomoa lazimisha mutake msikake oma uigiririku no shaba. Ene makambuni marathingatwo gukorwo na keheri ga kuongithiria ciana wabici-ini na kiama kia ODM no gikwihanda ona Odinga yukia utongoria wa kanjo ya mabũrũri ma AU. Ni ngatho ni gukorori mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia mĩaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Ene makambuni ne marahinyĩrĩrio gutigirira kwina keheri ka mwanya ka atumia kuongithiria ciana ciao itanya-ine ari kuhotithia kana itanya inene ari kuhotithia ciana gukora ire na utonga wa mwiri. Jane Wanjiko arauga uyu ni undu ubatie gukinyanirio mawira-ine kuona atumia aingi matikoragwo na ihinda ria kuongithia ciana ciao riria macokereria mawira-ine. Arahinyĩrĩria gukinyanirio kwa mubango uyu akiuga kuongithia ni kuri moguni kuri mwana oro undu mwe na kuri nyina. Maobici-inĩ mitũ tũngĩkorwo twĩna handũ mũtumia angĩhota kuongithia mwana wake no gũteithĩrĩrie tondũ nĩ tũĩ wega atĩ mũtumia ũyũ angĩkorwo ndarahota kuongithia mwana ũrĩa kwagĩrĩire nĩ agĩaga mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Ona mwana ũrĩa mũciare nĩ agĩaga mathĩna ma gũkorwo atĩ gũkũra gwake kĩrĩa twĩtaga child development ndahotaga gũkorwo nĩ arakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa mũĩ mwana thikũ ici agĩrĩirwo gũkorwo akĩongithio mĩeri 6 atakũheo gĩa kũrĩa. Nĩ wega mũciari angĩkorwo nĩ ekũheo nafasi ya kuongithĩria mwana ũcio wĩra-inĩ akorwo akĩirwo handũ hega ha kuongithĩria mwana ũcio nĩgetha mwana ũcio nake ahote gũkũra wega. Ona hagakorwo na ũnyitanĩri wa mũciari na mwana ũndũ-inĩ wĩgiĩ mũkũrĩre wake. Arutwo thukuru-inĩ cia university ni marathingatwo metheme na ũhũthĩri mũru wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũhũgũia na ithenya-inĩ rĩu marongorerie mathomo itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria iroto ciao kuma kaunti ya Embu. Macharia Mohamed ni waratarĩria. Wagĩrĩru wa ũruti wĩra wa arimũ gũkũ bũrũri-inĩ wa TSC ndagĩtarĩ Jamuri Kimuturi nĩ atarĩte arutwo a university metheme na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩguo mahote gũkinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ. Permanent and pensionable students. Mtu amekaa university miaka 8 badala ya miaka 4. Let us avoid drug and substance abuse. It's a main enemy in university education. And if you are Daktari, then can you be able to go for guidance and counseling? Gitari Muturi acakaĩte akiuga mbeca cia bithi iria arutwo a university makombithagia nĩ thirikari nene cia HELB aingĩ ao matihũthagĩra na njĩra iria cikoragwo cirongoreirio. That money is not complete. It is a loan that you're going to pay. So if you use it with assumed in quotes, husband and wife, when you come to pay alone. You will pay alone. We also encourage you to attend the classes.
muikariri giti ucio wa TSC atarite arutwo hindi ya mathomo ma kunora murutire wa wira ria maratabanio university ya Embu. Ngiribotera kameme kau kamuige kuma university ya Embu ije tagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire ambunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza arĩa makoretwo magĩkararia mĩtaratara ya thirikari. Mũtongoria wa bũrũri orĩtie atongoria acio maiyũkie wĩigĩrĩrĩki wa gũtetera manifesto ya Kenya Kwanza kũrĩ Akenya. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ambunge na maseneta ngwatanĩro ĩyo mwena wa Naivasha, Ruto arenda atongoria a Kenya Kwanza arĩa marakararia mĩtaratara ya thirikari meririkanie ciĩranĩro cia Kenya Kwanza iria meranĩire kũrĩ mũingĩ. There is no other government in parliament. It is our members of parliament. Pointing at some government, there is no other government. You are the government. There is another government, I don't know where. We all went to the elections. We campaigned on the same podium. You heard me talk about housing. You heard me talk about universal health coverage. When it comes to implementation, sasa watu wanaanza sijui sasa unajua hii kitu imekaa sijui namna gani. Sasa mlikuwa mnafikiri hii kitu itafanyika namna gani? This is how it's going to happen. You know, when the rubber meets the road, don't start kusema ilikuwa ikaenda ikarudi. Hapana. We stay the course. Onake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩ orĩtie ambunge gũkorwo na ũkirĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF. We will all remember the first NGCDF disbursement was done at the end of February, the very first one. And by June 30th, Your Excellency, 100% of our NGCDF disbursement had been done. For the first time since I joined Parliament in 2013, it was the first time that we had NGCDF being disbursed 100%. This time, we have had the same challenges, Your Excellency. The first disbursement of NGCDF was done early January, 10 billion shillings, and the CS National Treasury has committed to a disbursement of 10 billion shillings every month to ensure that by the end of the financial year again, we have 100% disbursement of NGCDF. So it is that kind of understanding that I want to plead with all of us. Because we know the challenges, Your Excellency, you've had with debt repayment. I know there is some very bright light at the end of the tunnel now. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciehanda mũnyugĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Muikali wa girigiri na matora maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka oho ni ukanegererio rwĩmbo ni Edgar Thenge oroho okudio rwĩmbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mũingĩ wa twarĩa mataũthagĩra kĩraikũ no cokio negererio kigoco ni Karago wa Mũraya ni gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gilgil Town o haureri-inĩ tumagaretio ni Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara
Oh yes. Ah, tuthi kuria turathie. Nikuo toroka. Muthenya ndiwira. Aha. Alright, tiko kone kwa kameme kayo kamu igitha thita na ndagika 13 ni gatho ni gututhikiriria guku Kenya na kuraya na Kenya live on Facebook. Asanteni sana. We love you, we appreciate you so much. Ni jitagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Garemba the Kingpin. Ni turakena muno ni ndumiriri ni nyingi muno makeria girigiri ni ndona inywe murauga gutiri undu tanganja mwangoja sisi turoka gukurehera mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour ni tugukurehera mutu wa kuria wa Kavagara ucio ni wa ngima tugakorwo twi haria reri-ini ni waigua Eddie agakorwo ku Eddie Gathenge akona Karango Muraya Karaiko Master himself ni tugakorwo ku twine heo nyingi muno from reflector jackets, t-shirts, calendars, mandazi, ugali, yes, unga, caps, carrier bags, aprons, name it. Girigiri na matora maria marigisheirie utatokelezea this Friday. Tutakuwa hapo. It's gonna be fire. It's gonna be fire. You most welcome. Na Baby T agaikorwo ho. Of course Baby T. No igwa ni gakoroka Thursday. Right. So nigetha at least rigo kinya haria we fresh. Akiriguo. Yotae na muno imone ogambia thabari ni ukawe munogu. Tekwa dadi witu. Nesi ritho no ithu tutetaga baba dadi. Ni mwetaga magitaga dadi mami Roger. Mwetaga fanyu Roger. Kayo. Mwana na kabi meta papa wao Fauru na mamu wa Lilian. Koguo girigiri tugagicemania na tugaracokia ngatho muno makiria. Wakiri Adrian Kamutho ndirona ni anyitikire kuria igoti-ini ni akorokaga igoti-ini. Wakiri Harrison onake auma na cira igoti-ini. No Wakiri Mburu Machua tondu ni akinyite ni tukwanjiriria na Tunorwo Kiwatho tukirora runga maria makoretwo kuo. Koguo tuguthie straight up ginya watho-ini ni ndirona andu kuria gwetagwo Facebook makiheana ciugo iria ciothe metanaga na riu mareta na papa. Koguo tugakiuga maundu mothe mekikaga ni undu wa wega tukituhe namba ya petans nigetha tucokererie na Wakiri. Namba ya petans 0707 490 390 0707 490 390 kana macerero honge ruothe hakuhi nawe. Yes, kana ukimetha kuria Facebook umandikirona ka message ni megugushokeria. Very good. Wakiri Mburu Machua geithania nigetha utunore muira your fellow learned friends makinyite. Yes, gwenda kugeithania na njokie ngaro cia mwanya ni ku invite guku ni ndokolaga cai ni kega. Thank you. Kuri mune njigua mukiuria mundu kunywa kahua kana kunywa gacai kana kunywa ka juice ni ndora ni munyitite ageni wega na bemo ni kugeithia andu othe othe maraturikiriria for 7 counties ite kuriganirwo ni andu mwanya mundu akuria gwitu githunguri na itura njumite ritagwo Gitombo. Yes, ni unjiraga rimwe ni uria meet the people tour ugacera komole yuguo na riro likigera hau no ingire hau Gitombo ni gukora andu no makene muno ni manjiraga ni magurikagiriria muno uria andu mekuria Ruraya diaspora na uria maturikiriria njuge ni wega muno nigetha tuthie tugithomaga ni tukoretwo tukiuga ni very important andu gukorwo tukihegania tondu mandiko nimo maratukiriria gutwira andu akomora ni kwaga umenyo. Umenyo ni very important. Ni tugaga mundu nake tindaga gitwira if you think education is expensive try ignorance. Gutiri kindu wakirumba kigoro torimu gutire ndangiuga gutire mundu yaratake andu a family madukite indo ciao ni ndu wa kurigwo. Na mawakiri magatwira ignorance of the law is not a defense. Wakirumba ndungiuga tondu ndwarite law school kana ndwarite thukuru nikio he mahite tutaga the offense of omission and commission. Koguo na nikio tuga ni wega watho na bũrũri wĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ ngwĩraga twĩna maũndũ makĩria ma 600 na ngũiga maũndũ maingĩ nĩ tũthondekaga through andũ arĩa tũcagũraga arĩa mathiaga kũrĩa county assembly, arĩa mathiaga national assembly na arĩa mathiaga kũrĩa senate. Njuge ndĩrĩ na weekend njega. Yes, ni twarire thigũkũ yarĩ ya bata mũno ya Valentine mũthenya wa Wednesday na tũgĩkena. Last day nĩ ndetĩtwo kũrĩa thome PCA makiuga tũrĩ na mbere na kũrĩa thigũkũ nĩ mendaga gũthoma maũndũ maigana ũna megiĩ family law na law of succession. Nĩ andũ a bata mũno matongoretio nĩ mũtungatĩri wao. Nĩ twateithanirie kũu hwaĩ-inĩ tũimaga ũtukũ mũno o makĩenda kũmenya maũndũ ma watho na nĩ manjĩrire ngĩũka ndĩmũgeithie mũno mwĩna chief na kuga nĩ mamũthikagĩrĩria na nĩ makenaga magĩthiĩ na mbere na kũnorwo. Ira naguo
ndiratindire na athuri a bata muno tumetaga mwaki wa kiama gatongora macemanagio haria ukiingira haria bypass haria Kamakis hau niho makoragwo na maranjira matongoretio ni muthuri wa bata muno chairman wa mwaki ucio etagwo Bwana Njuguna maroiga no mende ndimugeithie na marakiuga onongorwo atumia matigitikiritio gukorwo makiingira kiama-ini ukeraga andu riria megukwo mundu wothe muthuri akinyia miaka ni wega ingire kiama na ni kabira ciothe ungirora kabira ciothe ni cikorwo ikinyitanira tondu culture ni very important muthuri atwiraga Wakirumba mwacha mira ni mutumwa no ngirona ngithoma mandiko Jesu riria akinyithie ni igua ni ekire maundu maria mekagwo ni Ayahudi koguo tondu ari Muyahudi koguo ono ngira mundu ta Paulo riria ciriragio igaga we ndi Muyahudi ni ekite maundu maria mothe mekiritwo magirirwo gwiko kuria kwa Ayahudi koguo ni wega muno turore culture itu ni hende turatengeretio muno hindi ya Moi 24 years na ukigweta uguo ni wi mwanake wa Kamolo ndagitari kuri andu aitu maranyititwo kuria na ni atumia mena miaka 80 years amwe ni athuri mena miaka 80 some 70s makanyitwo kuria Murang'a nikuo kamundu egurite mawakiri akure o gikundi 20 mekou magitetera andu acio makoretwo mukuru-ini wa Nyagathanga uria magikoragwo makinyitwo magituika ni andu amungiki na ki na njire thirikari ino na andu aria reke tuhe kacha ciothe gitio tondu aikorwo riria andu aya about Kenya maraheanaga kuhe Kenya kwanza marariega reke wa mwega ucirwo twa muru is very unfortunate na go ucirwo cio ni uguthira ira no turari na mucemanio munene muno wa Kirumba wa andu metagwo niguo tura celebrate 64 years kuma riria Dedan Kimathi oragirwo kuria Kamiti ni turari haha Kimathi Street na kurari na celebration nyingi kundu gutiganite na ni wega ni tukwenda kwira andu maririkane muthuri ucio na andu aria mathire mutitu kurwa under very difficult circumstances ni kuturagitindite andu muturari na ta Muthoni he muri twetagwo Muthoni ne wa iria koragwo general ni ajerire ngugeithie koguo njuge ngoretwo na a good weekend na ndaikara ni kumukora. Thank you so much. Asante sana. Ni gatho o tugetegerera wakiri mangihota gukinya sawa sawa magiaga gukinya ni tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo kuo tohoro wa school bursaries ni gukoretwo na bursary scandal ugatwika ati riu bursary itwikite tare a political weapon bursary funds kuratwika riu ciana iria ciena mathina ticio kana ciana iria ciena thina ticio irakorwo igikenerera bursary no ndiwe kana ni ukota gukorwo gwituhutiria ndeto icio Wakiri. It is very very unfortunate tondu ni tugite na ni gwenda gucokera politicizing uhoro wa nati basa ni uhoro wa githomo Kirumba ni ngoretwo ngiuga ni gwenda gucokera ni wa 21st century ri gutire migundera twagayagira ciana what we can give our children ni tumahe quality education na basari ni kindu kimwe ya guteithia ciana ihote kugea na quality education tondu wa Kirumba ni muraigwa kwina the global economic crisis kwina ciari mena ndina munene muno ni njui kuria ciari matari no njui ni murakionia kuria kwa media wetu kwina ciana itari kinya ciari report form 1 kwi ciana cie mucii ni undu wa kindu getagwo school fees wathi ogoro ni thukuru icio ni ogoro ni cost of living kinya irio ciina goro muno na maundu maria mangi me thukuru no ni ukaigua andu aria macagurirwo ni mara politicize uhoro wa basari muno ati wathi basari uragio wa Kirumba waikirie kura ku as if it matters aikorwo no ne kawe wa Nyandarua yo gikondu agikirie kura tondu kuri andu ni undu wa maundu matiganite mataikagia kura koguo ni tukora tuherio uhoro wa politics no horo wa basari hari andu makoretwo ni njui andu akuma akupets ni andu secondary na MPA na andu megwetwo even nat ni mariga gukorwo kwina ruhonge rumwe wa Kirumba rwa kuheanaga basaries ruhonge ruko na professionals andu mararwa ciana makoiga marenda mwana uyu athome tiu radio kaigua mundu wetagwo MP na basari yake governor na basari yake mundu gwitwo women rep na basari yake ukuria basari kai mbeca ici wa Kirumba itangiricikirwo kiondo kimwe ucio ukorwo na andu professionals makaroraga ciana makoiga ciana ici no deserve it so what happens tondu andu aria ringi mekaga siasa uiguaga mundu araria akaheo mbeca cia women rep akaheo mbeca cia basari agathie kwi MP tondu no aramenya kuria MP urionekaga agathie kwi mundu gwitwo governor no we wina deserving case we mwana waku ringi ni maybe ni mwana wa ndigwa matahota kuheo mbeca icio koguo no njurie
bunge tondu bunge no ihote guthie guka na watho ucio nigetha kugie na kindu gitwo ruhonge rumwe rwira rwira gohoro wa basari wakurumba gwiciarete guku gwitwo Mount Kenya rĩigua mwana etĩtwo Mang High School etĩtwo Kenya High etĩtwo Alliance no kaigwe tondu niagire kinya support yo arathi thukuru ya hau ya kuinuka ndiuka na ninyo moturehire guku kameme kana kule na ikuru getĩtwo Nakuru High School gathie kuu gakerwo ni aciari gutire na mbeca gathi kuri ateti acio MP wakwa gathie kwi governor gwituika gutire na mbeca kana kau gathi thukuru kau gaikarire ciumigire gakiita tondu gathi ikora ciana ciari na max igana rimwe magana meri na kukari hakuhi na max magana mana koguo kuri ciana imwe ciagire na depression imwe ngithie thukuru they are walking zombies tondu mwana ucio ritwa thome na agetwo thukuru na gwatuika ni kwaga mbeca unfortunately kwina mbeca icio tureta cia basari koguo ni no njurie andu aria ma make decision twambiririe na mundu gwitwo CS wa education uriete ministry yo tucoke tuge uhoro wa bunge ni gukwenda kumenywo uhoro ucio rela issue ni court of appeal ni oigite mbeca cia CDF tondu ndiho basari yumaga etiga gukoragwo ikihutio ni MP tondu ndwa yo gutiri kundu kuiyagwo wa kirumbata mbeca icio ciretwo cia CDF tondu mbeca icio menye cikontrolagwo MP ni ukoragwo patron na niro ni kinya bunge makenda kugoma makiuga maigwa mbeca icio itikurekererio tondu menye andu aya magiro ko magika oversight ni mbeca ici nio makoragwo makimenya iguthie kundu kuna na mbeca icio nio maracoka gwika magiro ko magika oversight it is not possible no juge constitution yetu hitukite 2010 meciria mayo muigite mbeca ihutagio ni andu eri ikahutio ni president through executive na mbeca ikahutio ni mundu witagwo governor ni undu wa kuria county-ini andu aya ngwira okuma MCA ni oversight the governor mundu gwitwo MP ni oversight the national government na mundu gwitwo senator otaguo no rigo ndiriguo marenda mbeca na mbeca ici ni cio ciracoka commission wona igathukio na njira nene muno very good turore thiini wa gatheti ya Nation muthenya wa Thursday ikiari uhoro wa investigations begin as fake papers infest public services kuni kugate kwena ati makeria madu ngiri igiri thiini wa civil servants makoretwo mandikitwo wira makarihwo na igoti ria Wanjiku na matiqualified gukorwo makiheo wira ucio makoretwo mandikitwo na certificates fake riu ni hindi turaigua EACC maketwika ati ne makinyeirio list iyo hamwe na DCI no gukoretwo gugituika kuri abunge ingi muno governor senators makoretwo hiyo na matire maratathi makoretwo makihuthira fake papers tutire tuigua ikinya makinyukirio do what you take Wakiri Leke juge it's very unfortunate na juge report yo is a tip of the iceberg issue ni koretwo ina muno ni wa bururi uyu na juge na maundu maingi ungirora maria makahutio ateti acio tondu nio mario kaigwerwa kirumba ni ndagutumira muiritu wakwa ndagutumira mwanake wakwa na nuramenya ndaira qualification number 1 kuna Kenyans aigi muno wa kirumba gukwa murakora mundu ena PhD mundu ena masters mundu ena degree na andu acio ramakora ni makoragwo meguku actually street ni matari na mawira ugakora kuri andu very qualified mena diplomas kugo tuge it takes two to tango no nginya turie andu aya marandikana tondu tarigo no ngika guko waka meme woko ngiuga ni urenda wira no nginya witio maratari maku na marorwo kwenda you are qualified no haurigwa mundu ni andiko wira wa civil servant yani na mbere kuheo mushara tuge this is a very big scandal ne kwenda gwikwo investigation nene muno nigetha kumenyekane gwakinyire hau atia as a country who made this mistake tondu na bemwe tukipanish mundu ucio wathire ku apply wira na tale na qualification ona mundu wa mwandikire ogo ni public service commission kuri andu maheagwo mbeca cia Wanjiku o mweri andu acio nio magirwo ko makimenya mundu ucio goranda kwandikwo ni wira wa surveyor ni wira wa engineer ni wira wa wakiri kuria wakorwo qualified na qualification is not rocket science ukorwo gigitia kuiga ni gwetha certificate yaku wiga wina degree ni tukwenda kuona degree yaku kogo juga number 1 ni tukwenda kuona andu magituika prosecuted aria mandikanire na aria acio mandikitwo makagiria other deserving cases andu very deserving cases andu qualified mundu aturaga ikitie maguru kiraini agithoma nigetha akona certificates ukaigwa ni agakamweke kau simply because mawira macio marahewa andu angi what about the controversial National Government Administration Law Amendment Bill in 2023
he amendment irerwo ni gutwaritwo kuria bunge na it's very unfortunate tondu ni tukoretwo twina issue ya mawatho guku tariu no regwire mundu gwitwo Justin Muturi is a attorney general akiuga kinya ndoi watho ucio amendment icio ratuika kinya ni kweheria hinya umwe wake uni unengerwa andu angi na niũ nĩtũkoretwo tũkĩaria gũkũ wakĩrumba tũkoiga tarĩu wonete thirikari ũrĩa ĩraruci macira kũrĩa igoti-inĩ na tondũ macira maya rĩmwe mundu gwitwo attorney general ndatuikaga consulted mundu gwitwo kwina mawakiri mandikitwo ku marihagwo mbeca cia Wanjiku nao matiratuika consulted no menyeriria macira wa kirumba matwarwo igoti-inĩ magiragia macira mangĩ mathimarikirio na niũ ĩtarĩ Kenya nĩ koragwo na macira maingĩ mũno raigua macira matarĩ maratuo koguo tuge thirikari nĩ kwenda the backstop that the government nĩgetha gatiga kuoyaga o macira magĩtwaragwo igoti-inĩ koguo that the issue of the amendments is very 2010 constitution yugite gwakoragwo na kindu gitagwo public participation andu go kwi watho rahitũkio nĩgetha andu makorio murenda mawatho marĩkũ matwarwo kũrĩa bunge mawatho macio matwarwo bunge magoka gũtũteithia atĩa no tuokĩra tondu hihi ni urenda hihi tondu ni urenda kweheria mahinya mamokoro no we namo so it's very unfortunate na njuge ni njui already ni ndironire mundu gwitwo Muturi akenegena and I hope that amendment doesn't go through. All right, tuthiete wega ni ngatho na ni njui ni wonete horo wa the National Land Commission gukorwo maki reject bill iratwaritwo ni leader of majority Kenya Kwanza igi horo wa gusik owners a freehold land within kana hakuhi na urban areas no horo wa annual levy additional land rates maundu macio ma freehold na maundu matiganite ni njui ni uthomete ngathĩti yo na njĩra njega nigetha muthikĩrĩria ataũkwo rates icio cire tanyo gukorwo ikienda kwambambatĩrio na ataũkwo what's the difference gatagati atofautishere gatagati wa freehold land na leasehold land. Very good. Nigukorwo na bill iyo itwaritwo National Assembly ni mundu gwitwo leader of the majority na njuge ni kuria gwitũ Kiambu ni kurari na demonstration tondu kwi wandu wahitũkĩtio 2016 wa kuga mĩgũnda yothe ni ririhagirwo kindu gitagwo land rates na number one ni woria kĩũria ni wega kwĩra Kenyans rĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩgũnda twaragia mainly ũhoro wa mĩgũnda maita matatũ ni tukorwo na mĩgũnda ya freehold ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgabanwo ni wale tugaga Land Act chapter 300 laws of Kenya ni tukoragwo na kindu gitagwo leasehold na tukoragwo na mĩgũnda twĩtaga ya community ĩta mĩgũnda no na kũrĩa kwa Maathai freehold land ni mĩgũnda wa kirumba ndikoragwo ikirihirwo land rates tondu mũgũnda ũcio ũherio kaheo title deed no mĩgũnda twĩtaga leasehold kaingĩ ikoragwo i taũni-inĩ ta gũkũ tũrĩ Nairobi nĩ leasehold ũngĩthiĩ Mombasa ũthiĩ Gĩthumo ũthiĩ Naikuru ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ikoragwo i leasehold na leasehold ikoragwo unetwo ikoragwo tene irakoragwo i thĩinĩ wa national government no kuma twahĩtũkia constitution yarire gwĩ county government rĩu ũthiĩ ũkanengerwo kũiga ndĩ wa kirumba no nyende kwambĩrĩria kĩganda nĩgetha tũhote kwandĩka young people ugathii ukoiga ni ngwenda koguo ri ukaheo leasehold na leasehold yathiranirie igacoka igatuika renewed koguo biru irendaga meciria mayo irari biru ino etwarwo migunda mingire kuhirie matauni etuike etuike ni rihagirwo free besa kana land rate issue and it's a very unfortunate tondu wa kirumba this is part of not amagoti maria uraigua tukiuga tondu mũgũnda ũcio ũngĩrwo wĩ harĩa hanyuoro karau ũigua nĩ wambĩrĩria kwĩrwo ũrĩhĩre rates na rates icio ũraigua kinya ta rĩu Kiambu ĩratuĩkĩte Kenya ka backdate ĩgatuĩka nĩ kuma 2016 rĩrĩa watho ũcio wahĩtũkirio na watho ũcio ndiũĩ tondu 2016 nĩ kwarĩ na of course gwakĩrĩ na new constitution ĩyo twakiugaga again we go back to the issue tũkoretwo tũkĩhũrana nayo was there public participation nĩgetha andũ metwo morio mũkwenda atĩa it's not bad thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka mbeca tondũ nĩgetha wa kirumba tũhote kũheo services no nginya thirikari ikorwo na mbeca some of the countries admayaga mũno tondu me magoti manene Nordic countries ũngĩthiĩ bũrũri ta Sweden ũthiĩ bũrũri ta Norway ũthiĩ mabũrũri macio megwĩtwo Denmark but the services are very good oguo nĩ thibitarĩ ni ndũkũrikoya wĩ Norway kana wĩ Denmark ũtware mũndũ waku private hospital oguo nĩ thukuru wa kirumba ndũkũrikoya mwana ũmũtware private school tondu mbeca thukuru nĩ thukuru nĩ njega
ogo wina gakari gaku ndugutura kwa makanika tondu barabara ni njega so no ri guku gwitu raigua maundu mole marerwo turihe magoti no acoka warora services iria ciekuo is very unfortunate ukaigua thibitari ni cio ni uraigua kinya andu na ndiuga kora ringi no heirwo pain killer waigua githomo niki uraigua ciana kinya ni ciremirwo ginya guthie thukuru ona ciana irahitukite tondu ithuwe wira witu ni magoti magoti tax after tax no mbeca icio ugakora ringi ni kumisiuso ciramisiuso ukaigua nicio corruption ni cirathi ungumani-ini imwe cirathi ni undu wa kindu gitagwo wastage ugakora wa free mathirikari no kuhundira mahuthagira mbeca na matiroria mbeca icio kana he handu haingi ingithira ithieteithie community so I want to say this number one kwambe gwikwo public participation nigetha ngoro ni gwi migunda ria kuhiriria baneria cingi maraigua andu mambe maheane opinion no ti migunda ni waiguire andu makuire makirwira wiyathi nigetha maheo migunda yao coke igwe ni wambiria kwirwo urihe land rates he mutumio na njiraga arihaga magana he mbeca arihaga 360 land rate arihe at 6,000 koguo for me I do not support that na kwambe gwikwo public participation nigetha andu kumenywo ni migunda ri kingi gituika ni gutuika ni andu marirehaga those rates na igakimenywo mbeca icio kuri iguthie very good public seal turaiguire etago Mr Muturi just Muturi akiregana na horo wa transfer ya public seal custodian irikoretwo thiini wa ofisi cia Attorney General kuma riria twahirwo wiyathi ikorwo githamirio kuria kwa head of public services ndecire arutagira kuria State House twambe tutaukwo public seal ni ki na ni urona hena bata public seal ni seal ile onaga ni document yo yothe ya thirikari nigetha ituike ni ya thirikari na ituike ni njagiriru no nginya ikirwo seal no ta muhuri wikagirwo it's basically kind of a stamp na kuma annual right kuma twaheo wiyathi twahirwo 1964 twatuika republic public seal ikoragwo ikwa office ikuria Sheria House kuria kwa Attorney General no ni undu twina thirikari ho ni reka maundu mamwe mega no rimwe ni reka maundu te kwamba kuyuria niki giatumite public seal ikorwo ikuria kwa Attorney General isa stamp nigetha ikirwo that's a legal document nigetha Attorney General na mawakiri make ma confirm document iyo niyo ima parliaments niyo ima State House niyo ima wafiria ingi cia public different ministries tondu every kana turari horo wa parastato kana honge ciothe cia thirikari ni gukoragwo na documents ciendagwo ithie kwi muingi na no nginya igakorwo ciina siru iyo koguo tondu ni wi ndire cia thirikari ni ikoretwo ikioya mahinya maingi muno ukaigua ni renda mundu gwitwo Koskei tondu no gikoragwo head of the public service iguo natuika no ora control maundu macio igatuika public seal iratwarwo State House and again for me this is wrong na rimwe mundu gwitwo Muturi the Attorney General ni ko rimwe kwaragia toteno igua bill teno radi no amendment ro ndarerwo ya kumutunya some powers yake kuria kwa Attorney General ukaigua public seal dararia horo andu maraigua na gukunja ni kwenda he need to stand for his right ige ni wira wakwa ndi Attorney General na nikio caguria Attorney General na ngiona darakenio maybe president darakenio niwe kwijira cia kuheria Attorney General ona Muturi no ari ngeigua ni tondu ndirakigwite handu hangi most of the bills kinya iria iratwarwo nigereire go ni igoti da consultagwo tondu agaonekaga tari kuhiririe muno kana tari omurata wa the former president ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ugakora rimwe kwina tumararau heshima dogo mostly jigua most of the decision andu aingi thirikari moragia Solicitor General na Solicitor General is basically ni junior the former is a junior wa mundu gwitwo Attorney General koguo njuge it is very unfortunate na ni gukwendwo kurutwo wira na mufango public seal is not a document ikwenda guthakwo na yoguo tondu riria wona seal yo yekirwo ni kuga document iyo no gituika is a political issue ati Koskei kuria State kuria Harambee House no wariuga no document no yakuhurwo muhuri is very unfortunate tondu andu kuria kwa Attorney General ya professionals as lawyers ni megurima kuiga kweri document no ni kwenda gwikirwo seal wow
koguo ucio araria mucara araria igoti ritu buri he mundu wetagwo Kalugu ndiukana urikane no mokerede mundu wakire muciare mundu gwitwo Kalugu ali atone general na ria mahitanirie na Moi akigua aheana advice gwä thirikari na thirikari ya Moi nä kå resign raisainire koguo må tå ri kå resign it's not a big deal tå gå korwo wa mbere ona mathakaru agä rä ndakä rä kä resign aigua nä ahe maå ndå mataramå kenia thirikari-inä wow tå thiä harä another controversial bill ĩgĩpropose ũhoro wa office ya the National Security Advisor ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Monica Juma ĩkorwo ĩgĩserve ta Secretary of National Security Council NSC twambe tũtaũkwo icio igĩrĩ tofauti nĩ kĩ na watho ũcio nĩ ũrona wagĩrĩire. National Security Council nĩ ruo rũhonge rũrĩa rũkoragwo rwĩ rũnene mũno rwa kũmake decisions ciothe cia security thĩinĩ wa bũrũri. Usually gũkoragwo kwĩna mũndũ gwĩtwo president, deputy president, attorney general nĩ ikaraga kũu, mũndũ gwĩtwo IG that is inspector general nĩ ikaraga thĩinĩ wa council ĩyo, mũndũ gwĩtwo mũnene wa KDF the commander nĩ akoragwo agĩikara kũndũ kũu general, mũndũ gwĩtwo PS wa CS wa internal security arĩa twĩtaga national coordination gwĩtagwo mũndũ gwĩtwo Kidiki na PS wake aidiketagwo Moro nĩo makoretwo na this is constitution no constitution yugĩte ũguo koguo ti atĩ nĩ mũndũ ũkagera kũiga na again nĩ ũgũtũrĩga maũndũ macio raigua magĩkwo nĩ thirikari without consultation without na korwo no mende mũndũ ũngĩ maigue mũndũ gwĩtwo Monica Juma kana mũndũ ũngĩ mangĩenda ikare ona mangĩgwa kĩrumba no thia gũikara council ĩyo what they need to do is to change the law. Yes. Nigetha mathie macenjie watho mathie bunge tondu that's a constitutional issue ihitukio na majority bunge nigetha muige for some reason na makiheana itumi ni tukuigua he mundu ungi tungenda he mundu ungi kana andu angi mangenda kuongererwo but again niguo turageria kuga thirikari ino ni kwende consult professionals. Yes. Telu again ndiuka na mundu gwitwo mutuni ya consultino nigetha kurio is it at the president urokera munenyo mwako igano aikare thĩinĩ wa National Security Council yo koguo it's a professional body na niwe make a decision iria ciramekwo the top decision ciegie security thĩinĩ wa bũrũri no again I think this is the issue ni kurikana tau ni kwirega kinya president yakoiga ni kurikana akiongerera andu matuikite ni marikara kinya cabinet-ini na ni cabinet constitution yo yugite andu magiro ko maikara cabinet-ini so I'm seeing a scenario gugurio igoti-ini and again ni regwa igoti-ini umenya ni mbeca cia Wanjiku cirahuthika to one thing is a long decision no koro president no oige ni tureciria nyamuno ni gutuika expanded there is a way there is a process of doing that no tigukira munenya umwe kuigua ati tukwenda ngania ni undu wa some sentimental issues mukamuigiria council it is wrong for the country. Thank you so much Wakiri ndeciria muthi tugukinyia hau umuthi watho ndwendaga gutindikwo muno ni undu watho naguo no muritu ni undu wa kiuria kingi tungienda gukuria Wakiri tuhe namba ciaku cia thimu Wakiri Mburu. Namba ciakwa cia thimu ni 0722 87 94 09 yes waranirie na Wakiri Mburu Machua na nituroigire mwaka uyu thigo icio ciria iratuhingica tondu ni mukoretwo mukiruta wira bata muno kuhe andu forum muno magathoma kiwatho free of charge nituroigire nitukwenda ngoro ni cira waku ni uikarite muno kuria turoigire tau ndakuria ndina matimu ya mawakiri kuria gokokerwo ri ungihota gwika uguo ni mugunda mwatunyirwo kona mugunda wandikitwo baba wanyu ni akwire kana ni guka wanyu ukaitumulele witugo kuria andu angi urari wakora ringi guka wao ni akwire matire mandita gikuo Wakiri bado ngega kinya kanyumba kega tondu nduwika na handu hau niho kagairwo ni turoiga ni tukurikoya we need to get those solutions koguo kuria andu mogo ni migunda maragoro kaigwa mundu ni atunywo mugunda is very long urigua ati cira wa no ciana cia kuiga kuragia waregire gukinyira mugunda ucio niki na ndukire ugi consult professionals nigetha wiro makinya maria wagirwo ni gukinya koguo tuge this year nika tuge andu Mount Kenya region ni tukwenda tukorwo tu very careful rekei tuhote kuhandu mathina maria twi namo na tuhote ku engage professionals ni ndona muiro wa kuria komodai njira ndimugeithie muno mwina chef na igalero rigiri komodai na ndungiaga no ni gukwikomereirie no aguthinjire na heka ndengiri kuria Kiambu ndirona ira tuosami gunya iroiga ugeithio muno mwina mundu mugwitwo chef na kuiga ni nyumu gikinya Kiambu angalaiga mutierega na ndangirigwo ni aria kumubanga
Thank you. Ona Julia Rigano atindikaga arigete ni aronete ya chef akoiga no agenda touch akorenia kumukora. Yes. Thank you so much Wakili. Nitwambie wega. God bless you so much. Nijue nitukunyitanira next Monday God willing na Wakiri acio angi ni magukiugite ni magucererwo kidogo hatikiri undu. Thank you so much. Ona wenda gitari Wakiri Dr. Adrian Kamotho na Wakiri Mburu Harrison Kenyanjui ni wega no mwanyitirwo ni Wakiri Mburu wa Machua. Nitugucokereria Miracle baby yana kenene Karokato the real deal. Kiria mwendu akwa heaga yendige mwera na kiria mwendu ambebebe kirona nie ngiuga kadogo ya fagia tigaga niende nara kirwe korani tikutenge ye maramara twale madhare nyumeto ne goma na kia kauma ne shake maitho monana goma ikerigeka twae baneria ifuda na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo ya kamoana tumagagoma twendanire madhare matukiendana wendo wa madhare madhare nire miena ya kanarume negaya netio naruriria tetotikonane nyundo wa Ngai mwene wendo agisoma tuonane na todo wendo ni wake tukiona akili twale madhare nyumeto ne goma na kia kauma ne shake maitho monana goma ikerigeka twae baneria yefuda na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo ya kamoana tumagagoma twendanire madhare na tukiendana wendo wa madhare Wedone kere hinya mwigia tene ni omothe onana ya baby nawe utetage sweetheart ni mati wendo ni uri angikoro ni ithue twendanire twi machizi wendo ni marurume twale madhare nyumeto ni goma na kia kauma ni shake maitho monana goma ikerigeka twae baneria yefuda na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo ya kamoana tumagagoma twendanire madhare na tukiendana wendo wa madhare madhare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre ndikienda nginya gĩa kũrota no ngũrũke rĩngĩ na ndũrĩa wa bata mani atĩ nĩndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu twale madhare nyumeto ni goma nayo kauma ni ciaku maitho monana goma ikerigeka twae baneria ifutha na igekua na tukiendana na leo tena twana lolo ria tukuana tumagagoma twendanire madhare na tukiendana wendo madhare Ocendi Murigo Tabo Wakwero Murigo Karim Studios Murigo Viki Vikita Wamapia Inoka Como Smart Yeize KMCA na wenye wajasalimiwa webonero nini webonde saiki mutige iganira
mweri-inĩ ũyũ wa wendo Phyllis Mbuthia nĩatambũrũkĩtie na gũtheremia wendo kũhĩtũkĩra Phyllis Mbuthia Foundation makĩnyitĩrĩra ciana inya njũgĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na mena max 400 rwĩmbo rwake githĩ tiwe Ngai nĩ ruo rũkũruta wĩra ũyũ kũhingia kĩoneki gĩkĩ tua rwĩmbo rũrũ skiza tune yaku dial *811*101 hash dial *811*101 hash kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County nireta muingi na nyithitami kurehe maoni mao megie county physical strategy paper na budget estimates cia 2024-2025 mecemani gakorota wagatatu tariki 21 ni Thika Community Hall, Juja Sub County Offices, Rirone St Francis Catholic Hall, Kiambu ne Kiambu Community Hall, Gatodo North ne Mangu Catholic Hall na Gatodo South ne Gatodo Education Hall. Kana tariki 22 Lari ne SK Kemede Church, Githogoli ne County Pride Hotel, Kafeta ne SK Wagige, Kikuyu ne SK Kikuyu Hall, Remuru ne Krademo Social Hall na Kiaban SK Emmanuel Hall. Copy ya document no muyamukira kuma www.kiambu.go.ke na ohono tware medekithia maku office ne Red Nova kana utume email kore budgetkiambu@gmail.com. We, takujira shapashinya hauna bosho. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Mwikali wa girigiri na matora maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanja Moka oho ni ukanegererio rwĩmbo ni Eddie Gathenge oroho ukudio rwĩmbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa ndwaria matahũthagĩra kĩraikũ no cokio negererio kigoco ni Karago wa Mũraya ni gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gilgil Town o haureri-inĩ tumagaretio ni Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara Tuthi kuria turathie Kavagara mũthenya ndĩ wĩra Kavagara Gũtukũrũga gĩkara kore gwetagwo Giru turamoria, are you ready? This Friday. Sasa we ni kukuja kusosi. Tutakuwa na mandazi kwa wingi. Muziki. Tutakuwa na mujabati. Muziki kiongozwa na Eddie Gathenge. Ma gift gift mingi. You know, we will be very fully loaded. We are loaded this Friday. Sasa pale nini hari hado Toro Station. No ginya tobe to dikire torathi na mutuiga na atia to no ginya ukinye Toro. No ginya tugere hau. Na jigwa baba gwitwo rĩu na ũrĩa girigiri marenda kwĩyumĩria nĩo mako determine tũke na kanta ka tũke na FH ka tũke na Mũgũkumi kana tũke na Turera yes nĩ inyuĩ mũgũtwĩra kũringana na mũkaumĩra ni maũndũ akĩrĩ mega tondũ tumagaretio nĩ Joy Millers mũthenya wa Friday tũracanjamũkĩra hau reri-inĩ haria ndona haria hendagio heko na thoko rimwe na rimwe. Oh yes. Yes, I've seen that place. No wahona. Ni. Bara ya gucoka torathi na Karau. Torathi na Karau. Iwe thiagethiĩte Nyahururu. Yes. Gathi ũguo. Koguo acio theikaria girigiri na matora maria marigicĩirie. Ngai wanyu nĩ oka na nĩkũgwĩra koguo nĩ kũrarwo nĩ Ngai na ritho rĩa tha kũigua ta marathi ũguo ngaigua ta marenda gũtunyũkithio rũnyondo rũrorio na gũkũ Nyĩrĩ na nĩ ngaiga oi girigiri abana wacha oi JH witũ oi nĩ moe JH oi baba Dani oi koguo girigiri na matora maria marigicĩirie
this Friday. Tugacemania turianire tukuhe maingi megie Raha Premium Kavagara ta ithaa riri ni kuigira mai ma Kavagara. Thaa ici niguo mundu atherukagia tumai. Yes. Ugithi gwikira mutu kandirikana ya ndinagura. Ki mutu uriku Kavagara. Yenya woka naguo. Na Baby Top mego ku Friday ne waiguite uguo. Kwa sababu hare mundu wa nduka ukamwira tahe Kavagara. Yes. Na moka o stock nigetha ndikanoke hajage kindu. Karango wa Muraya. Waithaka wa Jeni. Eddie Gathenge himself. Kingpin himself. I'll be there. Iheo mama. Baby T. Gil. Are you ready? This Friday. We are rocking. We're rocking. It's getting hot in here. It's gonna be here. Ona githinji itu akona kendo yakoragwo girugiri weo. Andu hetagwo njuri. Njeke. Njuri njeke imiru. No korwo enda kuga muthuri muceke. Ona nende my cousin ukoragwo hau wetagwo Dan. He's a administration police. Hau girigiri hau borithi yo hau. Ona my cousin ungitagwo Gathoni wa Konoike. Akoragwo KDF ku barracks. Ona ni ndi my cousin ungitagwo KDF. Wetagwo Jeru. Utamkia. Hinya star 675 hash. Ushagore vutamkia. Shagora kiondo kirio kwenda. Yes. Gora tigiti thini wa kiondo kiu. Wona warigia ukehotanira. Rwimbo rũrĩa tondũ ũraigua aya magetheka rĩ nĩ ũrĩa Miracle Baby Daddy arauma thibitarĩ nĩguo ndĩraigua nĩ athiĩte thiĩta maitanga matatũ nĩ matatũ kana nĩ mana nĩ matatũ so far akĩrekererio last week wĩtĩkie rĩu ngoma akoragwo ena hinya nĩkĩo endaga gũkũmithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mwana ũcio ndĩmũiguĩrĩire tha atia athiĩ tarĩ arathiĩ maita o maigana ũrĩa aragĩthire na nĩoĩ nĩ aikarĩte thiĩta mũno na araugire atĩ akiuma kũu ndarĩ ũndũ ũngĩ enda gũkuma kũu ahonokete Miracle Baby witũ rĩ nĩndĩraiguire augire auma rĩu ekũu nĩ kũhunjia hau rĩu ngoma thũraga rĩu kwanza kũigua toguo ndendaga kũigua ngano njega rĩu ekũu ndaumĩte tondũ rĩu nĩ mũnyite nĩ mbiru ya thibitarĩ ĩkinyĩte kĩ weo no nginya ĩkorwo nĩ about $1 million plus no ũndũ ũrĩa ũramakia rĩ niĩ no nyende gũkĩhoya andũ a wendi mwega mwanake ũyũ nĩ wa Kiambu County ndiũ kana nĩ wa Ndenderu sasa amepatiwa discharge shida sasa ni chapa ni hela umeko ohekete thithere kwaga mbeca matige tuhe ona handu tungigituma kindu riu ndiũ kana gwĩ pibiu kĩrĩa tũngĩona rĩu tũkakiapiro na gavana witũ wa Matangi kamwana gaka nĩ ka talent ga kaunti yaku nĩ ga kũu Ndenderu ĩyo nĩ Limuru Ndenderu ĩkoragwo it doesn't matter anu wa Mũratha Muhesh gavana senator Thang'wa na nĩnjũĩ nĩ maraigua mweshimiwa itũ no tũcokire rĩngĩ kwĩmutha nĩ wa Kiambu atongoria itũ rĩu nĩ kũnyitanu mwanake kũu na nĩ tũmũĩ ithuothe rĩu ona mũno nĩ rĩrĩ you have higher chances of even getting infections nona tata mena namba ya wĩra heno ndageria kũrora haha mtandao-inĩ it is very sad may God remember this young family Ngai amaririkane na amahonie tondũ mũndũ ũngĩkorwo ena namba ĩyo no atũhe tũkĩrĩkia na DJ rĩ tũkĩonekana nĩ tũgũkĩmũtangathĩra tondũ ona tũngĩaga kana tũtangathe rĩu ona waga Ngai no agũgĩka ũgethi wake ciarĩ namba menayo haha na namba ya ndĩrona makĩaria na Karangu tũtũmĩrwo namba ĩrĩa ĩrahũthĩrwo right away tafadhali mũndũ na namba ĩyo ĩngĩteithia mwanake ũcio o kĩrĩa tũgũikia na thirikari ya Kiambu na mũtongoria wothe na mũndũ wothe wendete talent ona mũndũ wothe wĩ ngoro ya ũmũndũ rĩu mwana ũcio egũthiĩ thiĩta matatũ o harĩa atuĩka rĩu ningĩ nĩ akiume mbiru ya mũnyitĩrĩra mbiru nĩ anyitwo rĩu me kũu mũtumia wake na mwana rĩu mũtumia nĩ wĩikaragia mũthuri rĩu ndakĩrĩ na mwana kũu ũguo ndahota gũthiĩ gwetha rĩu rĩ ona ingĩhoya nginya makanitha rĩ no maingĩrĩre nĩ ũhoro mũritũ mũno no Ngai atigao nĩ ũrĩa mĩrango ĩkũhingũka amen mĩrango nĩ ĩkũhingũka koguo tũkĩrĩ hanini
nitugucokereria thutha wa mohoro ma thaa 7 twina Pastor Beth Wachege nigukwira kuria ndiramuonire ira akihunjia we tareke